Mwejini wa ndira negenerwo haha tondu ndarigana gwika undu kamwe ona mangikomba mbeca icio ona mugure indo thitima gutire ni horu na indo ingĩ ciahota ningĩ kũiywo ningĩ twagĩa thĩna makĩria ma maigũrũ macio nĩ mũrenda kũrĩha nĩ marĩhaga haya nĩ mũgũcoka kũrĩha rĩu thitima tũcokerio na SACCO tũherwo one ndigwĩkĩrĩa hau tondũ nĩ mũrĩharĩ thengiũ mũno hau nĩ hakwenda kũrorwo Gavana njoe kanya gaka ngũcokerie ngatho rĩngĩ ona igua tũkĩaria mũno ndũrĩ wa mũciĩ no nginya woka mũciĩ andũ a mũciĩ makaigua nĩguo rĩu ndĩkiuge nyambe ngũcokerie ngatho Your Excellency tondũ through coordination yaku na ithuĩ MCAs nĩ tũkoretwo twĩna maũndũ tũngĩte gũkũ ground maũndũ marĩa maroneka na ndĩkiuge Your Excellency ndikwenda kwanĩrĩra mũno tondũ rĩngĩ harĩ andũ maumire kũraihu rĩu ũrĩ gũkũ mũciĩ no nginya tũgakũnyita twarĩ mwana witũ tondũ nĩũĩ ona kũngĩrwo gĩrĩ andũ anyu ndũngĩthiĩ mũrĩro angĩũka kũ ithuĩ twĩ gũkũ rĩu andũ acio athoko magĩkwĩra thitima nĩ nenge ũkamenya kau nĩ kaũndũ kanyu na ng'ania iria ng'ania andũ a mũciĩ ũguo karorwo goke ũgakĩagĩra ithuĩ tiguo na ndĩgĩkiuge Your Excellency no tũgeretie harĩa tũhotete nĩtũthondekete maũndũ maingĩ na makĩria mothe mũthenya ũmũthĩ tondũ ũkĩuga kũheana nyamũ ici cia empowerment cia wezesha ndikwenda kwaria makĩria kwenda gũkwĩra wĩigua ũrĩ mũciĩ no Your Excellency kũrĩ ũndũ ũmwe ndakwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndathurirwo nawe ũgĩcokio ũrĩ gavana ngĩkwĩra tũcokie dignity ĩrĩa ya thĩgũ itũ na kĩndũ kĩmwe tũngĩcokia dignity ya thĩgũ itũ andũ aitũ nĩũĩ maratũramagia kilomita nyingĩ mũno magĩthiĩ gwetha ũgima wa mwĩrĩ na nĩtwekire wega ngũcokeria ngatho through initiative yaku tũnyitanĩire nawe na andũ a Kiza Life nĩtwahingũrire thibitarĩ na Kiza Life na no ĩrarana no korwo na tũthĩna twa ũguo kidogo nĩ ndĩrona no tũgũthiĩ ũguo kahora no the project that is so dear to me His Excellency Your Excellency Governor the project ya gwaka kĩndũ gĩtwo thibitarĩ kũrĩa Chaka tondũ rĩu twa Chaka no mage kũmenya nĩ kũrĩ thĩna wa thibitarĩ mwana angĩhiũha mũthenya tondũ amenya nĩ agũthiĩ kĩganjo magũrũ no Your Excellency angĩkorwo mwana nĩ ahiũha kĩndũ thaa 2 thaa 3 nĩ tũmenya nĩ wabatara taxi kana wabatara nduthi andũ acio magathiĩ kũndũ kũraihu na nĩ ndageretie rĩmwe na nĩ tondũ nĩ wathomithĩtie ndirĩ nyenje ngĩthiĩ harĩa Chaka thoko tũkĩaria na chairman na membership ya committee ya thoko magĩtĩkĩra gũtũhe facility ĩrĩ haha thoko yarĩ ĩtuĩke bengi gĩthiri andũ a thoko tũgĩtuĩka tũke Your Excellency tũgĩaka thoko nĩ hiyo tũkĩrĩkana tũgwaka thoko harĩa Chaka na Cristiano ndĩmwĩre niĩ ngĩciria handũ hau hagĩe thibitarĩ nĩ kũmenya nĩ kũ enhance andũ tũmacokanĩrĩrie mũndũ gũthiaga kĩganjo akerwo thĩna wake nĩ kũrwara arendwo arĩe matunda ithuĩ ndagĩũkaga ũguo akĩgũraga na bara angĩgĩkorwo thibitarĩ ĩrĩ hau Chaka rĩ erwo thĩna no heho rĩ ithuĩ ndakũingĩrwo hau thoko ethe kĩhundi ũrĩa ngĩrwo thĩna wake nĩ matunda ingĩre thoko agũre matunda twĩngĩenda no nĩ ngũmũthaitha twende thoko itũ ya Chaka tondũ nĩyo facility ya twĩnayo nene na maũndũ marĩa maingĩ twĩnamo nĩgetha at least aciari aitũ arĩa marĩ kũu onao magĩe na ũkũria koguo mũnene nĩ njũĩ hau nĩ gũtindĩka tondũ ndekĩrĩte budget na hena mirioni ĩmwe ndekĩrĩte nĩgetha maũndũ macio makorwo magĩthiĩ na mbere thibitarĩ ĩyo ĩthiĩ na mbere na gwakwo ithuĩ tiguo mũkwenda wa kerĩ nĩcio no tũrĩaria gwĩciria gũtirĩ vacuum wabici-inĩ rĩu nĩwe ndĩra address His Excellency the Deputy Governor na nĩgetha ũkamũririkanagia ũmwĩre Chaka ĩrĩa itũ nĩtũraka nĩ tũrĩ na project ya gwĩkĩra cabros na tondũ njũĩ nĩ hĩndĩ tũrarĩ down procedures andũ a Chaka nĩ maroria wĩra ũcio wakinya gũka gwĩkĩrwo cabros tondũ meciragia nĩ bidi tũkoragwo nacio magetĩkia mona gatigo mugaga rĩu maũndũ macio ma gwĩka cabros na kĩ tũgĩũka contractor ũyũ goka consider andũ aitũ nĩgetha andũ aitũ nao maheo mawĩra ndikwenda kwaria mũno ndĩngĩkiuge barabara twĩna thĩna wa barabara across the road haha na harĩa twĩna mathĩna kũrĩa Rũicũi twĩna mathĩna kũrĩa Baghdad Calculate ona kũrĩa kũngĩ guothe no andũ aitũ ndĩmũthaithe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe niĩ Wachira wa Kanyirĩ githĩ mũtiathire kũgũma kuona gatawa ona mwaga maũndũ maingĩ wathire kũgũthĩ ndĩrona matawa ona inyuĩ atumia nĩ mũrandũmĩte mwaikitie petition mũkanjĩra aitha amenye kana nĩ matawa ma kũhorio kana njĩkĩre thaa tondũ athuri macererwo tukũ marĩa gwatie matiramenya gũgĩtuka karigo mamwĩra rĩu naniĩ Your Excellency ndorĩ njũĩ no tũgũtindĩka tũgĩkĩraga maũndũ macio ndeke njuge nĩ tũkwenda tũthiĩ tũkĩdevelopa matũũra maitũ ngwenda kũmũhoya ũndũ ũmwe mũnyitĩrĩre gavana witũ tondũ we nĩwe witũ wa itũũra rĩrĩ ona niĩ ndoka kũmwĩhoya kũrĩ inyuĩ aciari akwa ariũ na arĩa maitũ ona ndĩmũnyitĩrĩre ũkĩrĩ mwana wa mũgogo kweri na tondũ nĩ mwanderire rĩ
na mũranjĩra mũraikara ũguo mũrandũ makũrĩa Karaũ. Ithuĩ mũndũ ndathĩte kũigua heo Karaũ nĩ ũndũ wanyu, na ndĩroma na inyuĩ kũrĩa Karaũ ndĩraigua heo ngera andũ a witũ kamera gwitũ ndĩraigua tarĩ riũa rĩrĩ igũrũ, tondũ ndĩramenyaga ingĩ kũrĩa ndĩrauga Karaũ ti mbere kandi kũmaugaga. Rĩu nĩ tũnyitĩire Rigathĩ wa Gachagua na Your Excellency rĩu kĩrĩa ũrakamaga nĩ njũĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtũkamĩra wetho no waugire kama baya hĩndĩ ĩrĩa yabatarĩkanĩte, ona rĩu nĩ ũkwendwo ũrarame na nĩwe waragia mũthenya ũmwe ũkoha ngathĩti wiki igĩrĩ. Ithuĩ mũtionaga aragia ndagĩka ĩmwe akoha nyama wiki igĩrĩ. Ũyũ nĩ mũrũthi maitũ witũ ndatũgũithĩtie, na tondũ nĩ njũĩ nĩ njamba itũ no ĩrĩaria nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ. Waigua tũgatirwo hiti mũthenya ũngĩ nake ngavana tondũ ndiĩ kana nĩ maikroboni ataronete no njũĩ nĩ akuoya ĩno kana ĩyo ĩngĩ yake. Aigua twetwo hiti nĩ thoni yandĩka kaũndũ aragambagamba no rĩu ũraramia ũrĩa ũraramaga kama baya. Ithuĩ nĩ nyuo nĩguoigaga na nĩ ũkĩ nĩ mũndũ witũ gavana ndũkananoge na ithuĩ, na nĩ ngenaga tondũ ndĩgũkwĩra kaũndũ gaitũ na nĩ ũkoragwo tũgĩciriki hamwe nawe. Rĩu tondũ nowe wakĩndwarire itega mũthamaki rĩu ndũkandekie tũkĩambata thabarĩ ĩno na harũgongo niĩ ona nderwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua ndĩyarie ndiugaga nĩ kahĩĩ karĩa ka mũtahi. Rĩu ndagĩkĩhũgũro ndakora ndũrĩ ho rĩ no niĩ ndĩramenya ũrathiĩte kũmatha na nĩ ũcokete mũciĩ tondũ mũrĩra kwene ndomaga na kwene gũtiĩkaga atĩa gũtitũragwo nĩ gũtũragwo kwene. Rĩu mũthamaki witũ ũrĩ haha na nĩ arĩka ũndũ arenda ũguo na niĩ njugaga njogoo yanakinya wega ũkona rũciaro rwayo ndĩthĩnjagwo. Mũndũ nĩ endaga kũmĩiga ona yakũra amĩroragĩre katiguo. Rĩu ĩno nĩ njogoo itũ ona ĩrĩa ngũrũ kana ũrĩa kũrĩ inya tũrĩ na ũhoti wa kũmenya ũrĩa ĩka ithuĩ tiguo. Rĩu ndĩkĩmwĩra rĩu we mũnene no tũkũnyitĩrĩirie ũguo na tũtiganĩirwo nĩ Deputy Governor witũ ũrĩ haha mũthuri mũkuhĩ nyendaga kũgaya indo tondũ niĩ baba nĩ akĩhurũkirio gatene na tondũ ndingĩgĩetha baba ũngĩ na ti wa kamba ũyũ rĩ ũndũ ndahĩtĩria mũthuri ũyũ angĩkaigua ngũre na mbũri rĩ githĩ mũtikoya ĩrũaga mũkwĩta niĩ ona njũragia ka mwana cemania na wapore akanjĩra ndamũĩ. Rĩu it is now my humble duty to invite His Excellency the Deputy Governor nĩgetha ũkĩamũ address githĩ tiguo ndĩmwendete mũno. Asante mheshimiwa. Thank mheshimiwa. Mũgathe Governor witũ Ndagĩtarĩ Mwalimu Tai Kahiga, mheshimiwa witũ Kanyi, mheshimiwa Anita Thobe, mheshimiwa Agnes na Janet na aruti a wĩra kaunti ya twĩ nao matongoretio nĩ waziri mwene igongona rĩrĩ etagwo Esther. Nĩ mwaki mũno ũrĩ harĩa ũkĩhana ta Anita Thobe ona ndarĩ nyama no mwega tũtigũkire. Rekei ndĩmwĩre kĩrĩa kĩangenia ũmũthĩ kũrĩa guothe tũthiĩte kuma kĩroko thaa igĩrĩ kũrĩa guothe tũthiũrũrũkĩte ndiĩ ndĩrona mothiũ makengete ta maya. Ndiĩ kana ũndũ kũrĩ kwa gavana na gavana nĩ ũroraga andũ aya rĩrĩa ndamona nĩ amũnora wega ona ningĩ tuga gavana rĩ gĩtondũ mũrore mwega kũrĩ ũguo nyumĩre ndiakiumĩra nĩ ũcio rĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ thomithĩtio mĩaka igana nĩ gavana na rĩu ndĩna experience. Ũngĩũrio kwenda gavana wĩna experience kana wa kuma gĩthaka-inĩ ũngĩenda ũ wĩna experience ũrutĩtwo nĩ mwarimũ harĩa mwarimũ akinyia wĩra rĩ nake Kĩnani atwarithie mũthenya ũrĩa ndĩ ũkangwĩre atĩrĩrĩ niĩ njĩtagwo Kĩnani rĩ nĩ ũkaga ũndũ njũĩ nĩ ũkaga ũndũ wanyona nĩ ũnyonete na niĩ ndĩmũingataga we ndĩmũingataga ndĩrahota andũ arĩa ndĩranona wabici gwakwa kanda na maingata. Koguo rĩ gavana nĩ athiĩ Nairobi niĩ ndikwaria mũno no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gavana nĩ athiĩ gĩtĩ kĩngĩ na hau mbere na nĩnyuĩ mũkũmũtwa na kĩu aratiga rĩ mũtigũkĩhe Kĩnani rĩ ndiakĩmũhoya kura cianyu nĩ mũkauga ndiamwĩhoire kura ona hĩndĩ ĩngĩ ndoka ona mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩũka mũmwĩre atĩrĩrĩ Kĩnani rĩ tosha tũtirenda mũndũ ũngĩ atĩ kaba Kĩnani. Rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno andũ a Karundas gĩtĩo kĩnene mũno nĩndĩramũria atunda tũgeka mũcigana cia kahĩĩ kanyu rwa mbere rwa kerĩ rwa gatatũ rwa kana rwa gatano
Karibu gavana wetu. Mutikorogama. Ego murenda gutua. Wea kungi andu mararugama na makahura tharuti. Na iye tondu murona ndari kahika nyina mutai karugama ri. Ongia muraikara uguo. Muriega ikarai thi tafadhali. Deputy Governor witu gwetwo Warũĩ wa Kenanire ana mubatithie agetwo David ici nyamu mwabanga haha nguona agithogori meku na arĩa angĩ ũndirekenyo nĩ andũ aya tũhũnanie maitho ũguo kana ndĩa ũguo ndĩmone tũhũnanie maitho nĩgetha tũkamenya nĩ atĩa aheshimiwa mutikĩrĩ na ingĩ haha matongoretio nĩ Kanyi mũciĩ gũcerwo githĩ ti mũciĩ ũrĩ na kĩrathimo tũrĩ na aya mokĩte mawaziri nao njũkĩte nao nyuma ndigĩrĩire ndĩnana rĩu ndĩna atatũ arĩ wa disappear dio nĩ ũrĩ kũrĩ kĩrago yaya very well asante kwa chiefs na ndĩna officers yakwa ina Kristiano thia gũkũ Karundasi mũrĩega andũ a mathĩna nwega nginya arĩa marĩ mĩtĩ-inĩ nĩkĩ kĩmatoririe arĩa kana kwĩna gĩkundi ndũĩ gĩkundi nĩ gĩcemanagĩria arĩa ndĩrona angĩ mehithĩte gũkũ kana nĩ atĩa kũrathiĩ rĩu wa mbere njuge poleni nĩ ũndũ wa ndiũ mũreretwo mũke thaa cigana nĩ njega tonani tũrokire kĩroko gũthiĩ gakawa tuma gakawa toka na Rumoro toka haha na ndĩna mũcemanio mũrona thimũ igĩthia watha emwe cio tuko o Nairobi koguo no ngũgĩthiĩ ndakiuga githĩ ti wega gũka mũciĩ tondũ